Ona gũtuĩka kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩeri 7 rĩu gĩthomo gĩtikoretwo gĩgĩthiĩ na mbere kũrĩ arutwo othe, mawĩra ma aciari aingĩ nĩ maharaganĩtio nĩ mũrimũ wa COVID-19, ũguo aingĩ ao maya kũremererwo nĩ gũcokia ciana cukuru kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka tũrorete wa 2021. Mbuĩ ĩno nĩyo ĩtĩkĩtwo nĩ thirikari ya kauntĩ ya Taita Taveta, ĩrĩa yugĩte nĩ kũhũra aciari njeki na mũigana wa ciringi milioni 40. Wenye wanafaidi leo kama mlivyoambiwa hapo awali ni wale watoto wa form 4s, alafu wale watoto ambao wako colleges, alafu wale wako universities. Na upande kwa colleges kuna wale wa bursaries na kuna wale ambao wameapply loans. Ona kũhana ũguo, mbeca ici itikũheo arutwo arĩa matarĩ na kĩo gĩthomo-inĩ. Thirikari yugĩte nĩ kũrũmĩrĩra na kwehereria mbeca arĩa megũkorwo na ũgũta. Unapata mtoto amelipiwa kila kitu, but out of 44 yeye ndio yuko number 42. Na wacha iwe number 42 lakini iwe C+ kuendelea, lakini ni number 42 na ako na E. Jamani, tusilipie watoto kama hao. No tondũ mbeca ici itingĩigana gũteithia arutwo othe a kauntĩ, gavana wa kauntĩ no Granton Samboja nĩorĩtie ambunge mateithĩrĩrie arutwo a icigo ciao cia ũmbunge kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NG-CDF. Pia nafikiri tutaona pia za CDF ili zikaende sambamba na hizi ili watoto wengi wakaweze kufaidi. Arutwo a ikĩro ciothe matanyĩtwo gũcokereria gĩthomo mweri wa Januari mwaka wa 2021, ona bũrũri ũgĩthiaga na mbere na mbara ya COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.